no arĩrio nĩ ngoma na wĩciri nĩ Ngai na no arĩrio nĩ mũndũ wĩcirie nĩ Ngai na no arĩrio nĩ mũndũ wĩcirie nĩ ngoma kĩrĩa ũrabatara mũno no mũgambo wa mũndũ na shaitani ũtigaga wa gũkinyĩria hau ngũka ngwĩre atĩrĩrĩ na ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai ũguo tũraikara ĩno Kenya no ĩgũthira ndonahe andũ atĩrĩrĩ ndonaheana solution tondũ the second heaven nĩyo ĩtungatagĩra mũndũ na nĩo makoragwo marĩ anabii a maheni tondũ rĩu mũndũ ũcio eciragia nĩ Ngai ũramwarĩria but arutaga ndeto thĩinĩ wa second heaven na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arekagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo judgment no Ngai nĩ arekagĩrĩria kĩndũ gĩtagwo mercy nĩgetha ũhote kũmenya mũgambo wa Ngai na kũũthikĩrĩria rĩ no nginya ũharĩrie ngoro yaku tondũ matũ maya timo maiguaga mũgambo wa Ngai ũiguaga Ngai na mũndũ wa na thĩinĩ he handũ harĩ andũ ũthiaga nao ũtangĩigua mũgambo wa Ngai na nĩkĩona andũ arĩa othe Ngai ahũthĩrire nĩ amaseparataga na andũ wakoma nĩ mwĩrĩ ũkomaga no mũndũ wa na thĩinĩ ndakomaga koguo na njĩra nguhĩ gũtirĩ kĩroto na ndeithia andũ a Ngai arĩa meciragia kũratha na kwaria na thiomi nĩ kũihũrio na Roho Mũtheru aca kũihũrio na roho kwaria na thiomi nĩ matunda ma Roho Mũtheru nĩ iheo ora ingĩoka gũkũheo ngirathi ya maĩ tondũ kwĩ mũndũ wĩmenaga na kenyara atĩ tondũ ndaragia na thiomi no ũkorwo ndwaragia na thiomi no wĩna matunda ma Roho Mũtheru mũndũ wothe nĩ agĩrĩire kũmenya matunda ma Roho Mũtheru na iheo cia Roho Mũtheru Geithika muno murori witu ngunyite ugeni muthenya wa umuthi. It's a very very beautiful day. It's a Tuesday turoke mweko mitambo-ini ya Muhe wa Maingĩ Media. Karibu sana na angĩkorwo nĩ itarĩa kũrĩa mbere gũcemania na mitambo ĩno ĩtĩkĩre kuoya ndagĩka yaku ĩmwe ũkorwo ũgĩsubscribe na ĩkorwo subscribe ĩte ĩtĩkĩra kũhutia gakengere na still no wo ikinya rĩngĩ rĩa gwĩka kĩndũ gĩtagwo join channel yitu nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Thaa ici twĩ 174,000 subscribers tuthiete wega few na ndeto nĩ koretwo ĩrĩ njega still harĩ mũtambo-inĩ wa TikTok no ũtũrore @Muhe wa Maingĩ Media. Rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ mũkĩrĩ tũkoragwo gũkũ na Apostle Dr. Ngaroia nĩwe tũkoragwo nake gũkũ wa kerĩ kana Tuesday koguo tũkĩrĩ nake haha nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ mũtũrĩre witũ na tũgũkorwo tũkĩbase maũndũ macio na kiugo o torĩa tũkoragwo tũgĩgĩka gũkũ koguo ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo ũhoro nĩ mũingĩ tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Oho njĩtĩkĩrie ngũririkania atĩ tabarĩra ĩno nĩ nyitĩrĩirwo nĩ kambuni ya Terrain Africa Properties Limited arĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda na thaa ici Terrain no tũrakwenderia kũrĩa mwena wa Matu kũrĩa twĩna project mwanya mwanya imwe yacio ĩtagwo Liberty Gardens ĩrĩa tũrende 350,000 na no mĩgũre na installment cia mĩeri 3 kana mĩeri 6. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩgwatĩra broti ici iria nĩ ndagĩka 40 kuma taũni-inĩ ya Thika ĩtĩkĩra kũra thimũ icio cia screen-inĩ yaku wahũra thimũ icio nĩ ũgũkorwo ũgĩtarĩrio ũhoro makĩria na broti ici no wĩgwatĩre still na njĩra ĩtarĩ na interest kũhĩtũkĩra Smart Club. Hũra thimũ icio kana macerere wabici-inĩ ciao harĩa mwena wa Ruiru nyũmba ĩtagwo BD Plaza kana BD House woka hau second floor nĩ ũkũmakora. Rĩu reke tũgeithio nĩ mũtungatĩri tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ithuĩ tũkũrathimwo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Amen. Anyambe ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. You look good. Thank you. Na kasadi yaku ndarĩ njũru. Ndarĩ njũru na hani. Yeah. Na ndagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkinya gũkũ Muhe studio. Karibu. Andũ aingĩ manjĩraga nĩ Muhe wa Maingĩ kana nĩ Maingĩ wa Muhe studio. Ciothe. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tha ciake na gũtũgomithania gũkũ rũcinĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na gĩkeno kĩa Ngai arĩa me nja wa bũrũri na arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ tondũ mathaa maitũ nĩ matiganĩte rĩu arĩa me Europe me thutha na mathaa matatũ na arĩa na kũrĩ marokĩra America na kũrĩ me thaa mũgwanja Ngai ndiũĩ ũrĩa agayanirie mahinda mathaa nĩ macenjetie rĩu nĩ njũragia matu-inĩ kana tũgakinyanĩra hamwe kana angĩ magakora tũrĩte ranji okorwo nĩ kũrĩagwo gũtigakorwo mathaa tondũ Jesũ no ũgakorwo ũtheri gũtigakorwo riũa Jesũ no ũgakorwo ũtheri. Ngagĩcokeria Ngai ngatho tũrarĩ na mahoya ma prayer and fasting marĩa tũrarĩkagia mũthenya wa ira na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ũtugi ũcio o kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa ira. Na andũ maranjũria nĩkĩ itanatongoria mahoya ta andũ arĩa angĩ o mũndũ nĩ arĩrĩtana andũ yake nĩguo nĩ tũrahoyagĩra biacara no biacara nĩ ciendaga niĩ ndiatongoragia andũ ũhoro wa finishing well kũrĩkĩrĩria wega na kũrĩkĩrĩria wega kũrabatara maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo
the direction of God. Okay. Undu wa keri ni the voice of God. Undu wa gatatu ni kumenya time and season. Tando ungiremwo ni gukurana mahinda. Ati riu ndakinyia miaka 60 niguo ndauga ni ngwenda kuhikania. Wageririe gukurana mahinda. Tondu ngia gukurana mahinda nderaga youth ya gwitu kanitha ira. He mwanake wetwo David ndimwendete muno, ni mwanake wa muhunjia twendete muno wari wa Kenya Assembly, na niwe ngona nona twena security gwitu kanitha ira, niwe captain. Na ira areja ndaru ni undu wa andu ndamwira Ngai weja ndaru ni undu wa andu kiki kirende kuithagia andu nginya barathi andu kuo ni barathi. Na ndamwira ahota gukurana kindu gitagwo time and season. Tondu ahota gukurana kindu gitagwo time and season ni akota kuingira thiini wa destiny yake. Maundu ni mekumuhuthira. By the way tulitawagirwo ni tondu wa kwaga kumenya kindu gitagwo time and season. Kumenya mahinda. Ndingioka guku studio rucine rwa thaa 10 no kujite turatungana thina cara hwaini. Ego. Kujeterera mathame. Ngugweterera na ninguhingika na ngurakara na thina tiwe ni nie. Tondu nie ndinahota gukurana mahinda. Oh yes. Ndoka ndi muhonoku na Jesu Mwathani na kanitha gitu kuria headquarter iri kuria Gitengera na tukagicokeria Ngai ngatho tondu no tukionete guoko kwa Ngai no hotani wa Ngai. Na twina branch ingi itiganite Ruiru, Keno, Ting'ang'a, Girigiri, Kimana na naguku Embu. Na tugagicokeria Ngai ngatho na no turagiciria kuingira Rongai. Oh yes. Na makerecio ya macio mothe tukihariria ni undu wa kugura bathi mweri 7 wa Dithemba. Na ide na kadi. Wena kadi. Na onyite ageni eroreria aitu na thikiriria othe mahandu maruma. Oh yes. Ni njui ndamahoya uteithio. No tunyitanire nao tondu ndina ruo ni undu wa andu aya matari makinyirwo ni kiugo. Andu a Garissa bathi yo twamigora ni mogutuona mafuroni kundu kuraihu muno ma counties nigetha mahota gukinyirwo ni ngogeno. Riu ngira he mundu uratwandikiire message yari ndaihu haku akiuga ati can you use Kiswahili? But your teaching is good, but you are not understanding what you are saying. Riu maretha mundu kuma interpretera na tugagiciria tungikinyira andu a Garissa Turkana tauni ndetwo kuhunjia Masai Mara ndetwo kuhunjia kundu wetwo Garissa CFF ya kore ikorwo thiini wa police station ndetwo kuria Manda headquarter ya all the forces ya GSU Kenya Police na jeshi. Na riu guthi kuria ndathi na rori ukuo ndereba na tani boy no bathi ne kota ukuo andu 42 icoke kuwe metu ekuwe bebe ekuwe instrument ekuwe indo ciothe and we meet the need area ndidikana kuria tondu ngithi kunjiria mundu aturukana omwe receive the power uri uramunengera mutu akaigua kwina power thina no mutu thina no mutu na irio na ni gospel ni kumakinyirira. So twamanyita ugeni mweri 7 wa Dithemba na ni Ngai witu ni agukurathima na gwike maundu mega. Amen. Amen. Riu ri ona ni no ngoka karibu sana na mwirori witu mugitikire kunyitirira mutungatiri hau tukigie bathi andu makoretwo makinjuria muno horo wa mahoya maria twambiriirie ma farafara na this question yetu fati ukorwo tugika ati muno tu festive season ono gra time he moja shira kwire muthenya wa ira accident ile kikire hale ya Jackson ya guthina Isiolo na na utuka ne heke accident muno ndogite ne tuguthie na thika ne haraya nyingi ira kuruhanirie ngari ithatu mikio nikoetwo na accident nyingi muno Tharakani thini no ni rori iragwite ningi ira kuragwa andu angi na muthuri uraringeirwo haria Murorongo no urari ni rori mutwe ono ndu cio ne demonic muno but sorry twahoya ne Ngai ni akuhotana. Oh yes. Na akurugamira Ngai thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ndona no ageithio ni mwari wa ithe witu ndikumugweta ritwa ajiro ngogeithio ringi anjuria no akinyia ngeithi no ageithika ni mundu prominent muno na arajiria congratulations because of the partner. Thank you. Yeah, ni mundu prominent ni demeto hiki I will be there mahinda maki tuko na producer na neroreria itoria makahota guka na ndio uhe wira wa kuya video na asa yo kanyitithania video to God be the glory. Amen. By the way, okay, no wega mundu gukinya makinya maiganona no nducio ni Ngai niguo bana sife sana. Amen. Ndia hujirie muno mimero irora na turahoya muno kuwa ndo makombea my voice today. No worries. Yeah. Ucia no kwambiririe
tuhoe nigetha tuigire direct. Reke tuhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũtiga na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twagomana thĩinĩ wa studio ĩno Mwathani, watũheire kĩgongona gĩa gũgũtũngana. Nĩ twamĩamũra ihũrwo nĩ wega waku, nakĩo kĩgongona gĩaku kĩa mbarare kĩarĩrie ngoro cia andũ aku na maroho ma andũ aku Mwathani, na nĩgetha ũmamenyithie ũrĩa wendete we, na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, tondũ Ngai nĩ ũhũthagĩra andũ aku Mwathani nĩgetha mateithie andũ aku, nacio ngoro cia andũ aku Mwathani ikagĩa na ũtaũku na ũmenyo. Naguo ũtugi waku nĩ twaũrekereria o kũrĩa marĩ menja wa Kenya na gũkũ Kenya, kwĩ kwao, kwĩ rũcinĩ, kwĩ hwaĩ-inĩ, kwĩ mahinda mothe. Naguo ũtugi ũrĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmakinyũkithia makinya maigana ũna. Naguo ũhotani waku Ngai ũtuĩke kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wa mĩtũrĩre yao. Twahoera mĩtambo ĩno yothe na maũndũ mothe twamaigana kũrĩ we, nĩgetha wĩgocithie na wĩtĩithie. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Umuthi tabarĩra rĩ. Tabarĩra ya umuthi tũrore maũndũ matatũ na tũrenda kũrora ũrĩa mũndũ angĩhota gũtofautisha kana gũtofautisha na gĩkũyũ nĩ kwega atĩa gũkũrana thauti ya Ngai, thauti ya ngoma na thauti ya mũndũ ciothe ithatũ. Onokorwo rĩngĩ twahota gũthiĩ twambe tũnyite ya Ngai, tondũ ya Ngai nĩyo tũrabatara mũno, tondũ ya mũndũ ndĩteithagia mũndũ mũno, na ngwĩciria nĩũĩ thauti cia andũ wanatũngana nacio gũkũ ng'enda-inĩ, wanatũngana nacio mũtũrĩre-inĩ waku, wanatũngana na thauti ci gũkũ frustrate, wanatũngana na thauti cia ngoma, na thĩinĩ wa maũndũ macio mothe kĩrĩa mũndũ abataranaga nĩ gũkũrana thauti ya Ngai na ukorwo na matũ ma kũigua thauti ya Ngai, tondũ ti matũ maya maigua thauti ya Ngai. Thauti ya Ngai iguagwo na kĩndũ gĩtagwo mbuguĩro. Ndiĩ kana nĩ waigua Philip Kimani akiuga hingũra matũ njigue, hingũra maitho nyone, ningĩ ũcoke ũnjĩkĩre mbuguĩro nĩgetha ndaũkĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Unyite. Tondũ maya matinyitaga. Maya mendete mũcene mũno mũndũ wa Ngai. Maya no gũthikĩrĩria. Maya nĩ mahana rĩrĩ, mahana satellite. No nĩgetha ũtaũkwo nginya kiugo kĩa Ngai na ũgĩe na revelation rĩ, no ũgĩe mũndũ ũcio akugaga atĩa kana mũndũ ũcio akwendaga atĩa rĩ, no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mbuguĩro. Mbuguĩro nĩ ĩtagwo na gĩthũngũ understanding. Nĩ kũrĩ reasoning na nĩ kũrĩ understanding. Wanyita. He ũndũ ingĩũka ngwĩre atĩrĩrĩ, na mũndũ ũcio ũgwĩtwo Museveni rĩ, nĩ arekĩrĩtie andũ fridge-inĩ nĩguo araugire baretwo ũngĩrora nginya ngathĩti ĩyo ngathĩti ya kuma iyo arauga nĩ aramekĩrĩte fridge-inĩ. So mũndũ wa understand nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkĩrwo fridge-inĩ no ũkuire. Koguo nĩ understand nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ we ũramanyitĩte na akamahingĩra kũndũ matangĩtureceka. No matũ maya maiguire fridge, no ũtaũku wamenya atĩrĩrĩ, mũndũ ndangĩkĩrwo fridge-inĩ thikũ icio ciothe na akorwo muoyo. Rĩu haha nĩ ũkoraga ũkamenya atĩrĩ, ũnabii ũyũ ndarutĩrwo rĩ, kana kiugo gĩkĩ kana mũgambo ndĩrerwo rĩ, kana maũndũ maya marerwo rĩ, nĩgetha ũhote kũmataũkwo no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mbuguĩro. Waga mbuguĩro no ta kũhũrĩra mbũri ngita. Ndwĩnyita. Na rĩngĩ nginya nĩ kiugo gĩa season kana nĩ mũgambo, kana rĩngĩ mũndũ nĩ gũkũruma arakũruma, kana nĩ kĩrumi aragũtigĩra, no we ũkauga mũndũ ũcio nĩ aria wega. Tondũ nagĩa na mbuguĩro ya gũtaũnũka, ũmenye ciugo icio cikugaga atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Naguo mũgambo wa ngoma no nginya ũkorwo na mbuguĩro. By the way, mĩgambo ĩno ĩtatũ ĩrabatara ũkorwo na mbuguĩro nĩgetha ũhote gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo wa understand, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo discerning, gũkũrana. Gũkũrana atĩ thauti ĩno nĩ ya Ngai, thauti ĩno nĩ ya ngoma na thauti ĩno nĩ ya mũndũ. Arabu ũcoke ũkamenya atĩrĩrĩ, ĩrauga atĩa, kana nĩ ya mwĩhoko, kana nĩ ya gũkanio, kana nĩ ya kwerekerio. Number 3, okorwo nĩ ya mũndũ ũkamenya mũndũ ũyũ rĩ, tarĩu he mũndũ ũrandũmĩire message ira, arambia wega, no akinya gatagatĩ rĩ, message yake ĩrorana. Nĩ message anjirie first service, ndiyo kiugo gĩa first service ũrĩa kĩrahanaga, tondũ ngwĩciria ndĩna message nyingĩ mũno ona cia cirika gwitũ kanitha-inĩ. Ndĩahunjagia ũrĩa how to become a success in life onokorwo wĩ mũhonoku. He maũndũ tutangĩeheria, biacara tũtingĩmĩeheria tũrĩ ahonoku. No nginya tũrute wĩra, no nginya ũke mĩtambo-inĩ, no nginya tũkuone wĩna kambuni, wĩ brass ambassador wa kambuni, tondũ ndwĩrĩa mahoya na ndwĩrĩa thiomi
na ciana tatuire tutara twakundu twira ribabuna na ribakuli asa ne December na ne kalenda nguo meteria cia Christmas muthenya mwe ndionire ugigakungwira kwari birthday yako ngiona ndona huthira ciringi 2 Lulu kana kau ke birthday ndungiakenjirie akatuigwe rero harera makanitha au urabatara muhuko no thie nduka-ini na uthikiririe mugambo wa customer wa mwendi uria arakwira so riu mukristo wothe no nginya akorwo akimenya atiriri gukurana atia thauti ici ciothe tondu Ngai anaria na arikia kwaria ri tukaga gukurana thauti ya Ngai na tukaga kumenya uria Ngai arenda thiini wa muturire witu na kigerio kiria kinene muno ni kumenya tondu Ngai ni aragia through maundu matatu ni aragia na kiugo ni aragia na kiugo giake na ngoma ni aragia na kiugo kia Ngai na mundu ni aragia na kiugo kia Ngai ngurani ni atiriri ni kindu gitagwo mbugwiro hote ku understand ni Ngai waria kana ni ngoma waria kana ni mundu no anyita tondu Biblia yuga atiriri na Nehemia in the book of Nehemiah Nehemia hindi Tobia na Sabarati mokire makiuga atiriri ona mbwe ingihaica ruthingo ru no gwikate weri ona taguthio mari thauti yo ni ya mundu kana ya Ngai kana ya ngoma yo ni ya mundu augo na mbwe cingihaica ruthingo ruru no komomoka aikaikarari akihurwo akitumanirwo kirwa atiriri he mundu urenda gukuraga thie wihithe nyumba-ini ya Ngai no mendete kumuragira nyumba-ini ya Ngai tondu moendete Ngai kuguo Nehemia akiuga atiriri ndingitiga wira wa Ngai thie ngehithe mundu nyumba-ini ya Ngai kuguo I'm very busy working in the field area Ngai anjiteire riu hau no mundu ahotaga kumenya atiriri ndingitiga wira uria ndutaga tondu mundu ni aria tondu mundu ni ahuthagirwo ni ngoma mundu ahuthagirwo ni andu aya ni indo igiri ni ahuthagirwo ni Ngai na akahuthirwo ni ngoma so wagirire kugia na kindu gitagwo discerning spirit ya kumenya atiriri mundu uyu waria kiugo gikiri kana mundu waruta urathi kana mundu uratarana ri kana mundu uratongoria magongona maya kana mundu ureka maundu maya ri no uramuhuthira nigatho menye ni Ngai kana ni ngoma tondu umenya na kindu gitagwo bugwiro na kindu gitagwo understanding kana na kindu gitagwo discerning gukurana maroho so mundu wothe ni agirire kumenya atiriri he handu ndi abatarania amenye atiriri uyu ni Ngai waria uyu ni mundu waria uyu ni ngoma waria no ngoma maita maingi akeria aragia thiini wa mundu no tukirora thiini wa Ayubu 1 Ngai ni mararia na ngoma kurutia mweri wa 6 Ngai akoria shaitani atiriri umako akauma nyuma kurandaranda guku na kuria thi akoria atiriri nuona ndungata yakwa Jehokeku ta Ayubu akauga Ayubu ndakwihokete na ndatwikite muthingu tuhu ni tondu ni umurigiceirie ukarigiciria ciana ciake indo ciake nyumba yake ugacoka ukarathima mahiu make no ukarathima wira wa moko make kugu indo icio nicio shaitani akuranaga Ngai akira shaitani akira Ngai atiriri erekeria kiara giaku wone kana ndagukuruma o haha maitho-ini maku so mundu wa Ngai wothe ni agirire kumenya ngoma ni aragia in the book of 2 Samuel Biblia kauga atiriri nake shaitani ri aketwara Daudi atari andu wanyita nake shaitani agitara Daudi atari andu shaitani riu ni shaitani ni shaitani watarire Daudi atari andu na riria mutarire atari andu ri Ngai akirakara akiambikuraga andu na hindi akinyire thiini wa Valley of Launari hau niho Daudi ahingukiire maitho akiona muraika wa gikuo akiuga kuguo Ngai niwe uranduithia mbara ino woria mbara ya Isiraeli ki ni njuria hamwe na ciana ciakwa tondu ni ningo na andu nyumba itu ni ningo heteirie ti andu Isiraeli Ngai akimwira ndigukunina thie kwa Rauna ukandutire kigongona kuu na warikia kundutira kigongona ni ngurugamia this calamity kuguo ngika foundation ya kiugo kiu ni mundu wothe amenye no aririo ni ngoma na wiciri ni Ngai na no aririo ni mundu wicirie ni Ngai na no aririo ni mundu wicirie ni ngoma kiria urabatara muno ni kindu gitagwo ukorwo na kindu gitagwo discerning spirit na niyo gukurana na kindu gitagwo understanding niyo gitagwo mbugwiro turio hau ri no tiro horo wa migambo itatu yeah no nyende turore mugambo wa ngoma characteristics ciaguo kana ukaga atia mugambo wa mundu characteristics na mugambo wa Ngai characteristics nigetha andu mahote gukoma na yothe itatu mugambo wa Ngai ri Biblia yuga mugambo wa Ngai ni munyoroku na ni muhoreri niguo Biblia yuga mugambo wa Ngai kana icokiria Ngai ni ihothu
na nĩ nyoroku na ndikana nĩ kwamba gũtũthomera kiugo gĩkĩ nĩ njũĩ mũndũ wa Ngai nĩ akũhota kũnyita nĩgetha ũhote understand mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ta tũthomere thĩinĩ wa John kana Johana 16 kũrutia mũhari wa 3. Johana 16 16 kuma mũhari wa 3 irauga atĩ makamwĩka maũndũ macio mothe nĩ tondũ niĩ matigana kũmenya ona kana makĩmenya awa. No ndamwĩra maũndũ macio nĩguo rĩrĩa ihinda rĩgakinya rĩa kũmwĩka maũndũ macio mũkaririkana atĩ nĩ ndamwĩrĩte ũguo. Rũga mũhari wa 13. Mũhari wa 13 naguo no rĩrĩa Roho ũrĩa ũguũranagĩria ũhoro wa ma wa Ngai agoka nĩ akamũtongoria maũndũ-inĩ mothe ma ũma. We ndakaragia na ũhoti wake we mwene no akaragia ũhoro wa maũndũ marĩa aiguĩte. Koguo ũrakũrana kĩũndũ kĩmwe tu maũndũ marĩa aiguĩte kuma kwĩ Ngai tondũ twarĩrio ũhoro wa Roho wa Ngai. Ũngĩthoma thutha chapter 15 ĩrauga atĩrĩ na chapter 16 o hau John ĩrauga atĩrĩ ng'ondu nĩ ciũĩ mũgambo wa mũcirĩithia kana mũrĩithi wacio. So mũgambo wa Ngai rĩ Jesu akiuga atĩrĩ mũgambo wa ng'ondu rĩ kana mũgambo wa mũrĩithi rĩ wĩkwĩkaga nĩ ng'ondu na nĩ ciũĩ gũkũrana mũgambo. Ũkamenya atĩrĩrĩ mũgambo wa Ngai ti wa kũraga. Mũgambo wa Ngai ndũrĩ matisho. Ngai ndarĩ matisho. He rwĩmbo rwainirwo handũ ndarĩ na twarĩ ũhiki-inĩ na ngĩũria mũndũ twariganĩti nake hau ngarũinagwo OCS akĩrorwo OCS angakĩ no thĩna wake nĩ matisho. No anyita uga nĩ wakwĩra OCP akĩmwĩra atĩ anga wendo wake wĩ sawa thĩna nĩ matisho. Nĩ matisho. Rĩu ũngĩenda kũmenya Ngai ndatishaga mũndũ. Thauti ya Ngai nĩ hũthũ na nĩ nyoroku na nĩ ĩrĩ ũtaũku na nĩ ĩrĩ ũguũrio wayo. Na nĩkĩo Biblia yuga hĩndĩ ĩyo Ngai araria rĩ nĩ ahotaga gũkũguũrĩria atĩ Roho ũcio nĩ akaria tondũ nĩ akahota gũthikĩrĩria kĩrĩa Ngai araria akũhe kĩndũ gĩtagwo understanding kana kĩndũ gĩtagwo gũkũrana kana kũmenya ũrĩa Ngai arenda. Na Ngai akwaragĩria agĩkuonereria agĩgũkania na agĩkũruta. No anyita no ngoma kana shaitani arekagĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo frustration, discouragement na kĩndũ gĩtagwo giving up. Roho wa gũkua ngoro. Ũhoro areha kĩndũ gĩtagwo frustration, discouragement ũcoke give up. Ona ũngĩkaigua mũhunjia kũwĩra atĩ nĩ ũgũkua ũcio ti mũgambo wa Ngai. Atĩ we waga gũtungatĩra Ngai nĩ ũgũkua. Mwĩrĩ ũcio nĩ mũgambo waku na shaitani. Nĩ mũgambo wa mũndũ ũsapotetwo nĩ wa shaitani. Tondũ Ngai augaga atĩrĩrĩ ũkai tũcire on thĩinĩ wa Isaia 1 kũrutia mũhari wa 18 ũkai tũcire ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmerũhia o ta ira njoke ndĩmerũhie o ta guoya wa ng'ondu mũcoke ndĩmũhe mwĩhoko atĩ mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre nĩ mũrĩrĩaga indo iria njega cia thĩ. So Ngai nĩ aheanaga anja. Ngai ona agĩgũkania andũ kana agĩkũhe ona ndũmĩrĩri ya bũrũri akũheaga na akakũhe anja. Ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona rĩ arera Jona atĩrĩrĩ thiĩ wĩre andũ a Nineve gwatigaria thikũ 40 mahagũranio no mangĩrira rĩ nĩ ngũmeka no. Thauti ya mũndũ ĩkũheaga final judgment. Mũhĩa waga gũcenjia thauti ĩno nĩ gũkũnyita na akũnyitanie nĩ ũkoka no ũkandirikana ĩgũkũnyita mwĩrĩ. Ĩyo nĩ thauti ya mũndũ. Ona mũndũ akĩruta ndũmĩrĩri ya bũrũri ndarĩ anja aheanaga ũrĩa twagĩrĩire gwĩka. No Ngai anabii arĩa ahũthĩrire kuma Genesis to Revelation ona angĩkorwo nĩ judgment ona angĩkorwo nĩ gũkũnina ona angĩkorwo nĩ iteana rĩake akwĩraga niĩ nĩ ngũgũtahĩka ume kanua-inĩ gakwa. Waĩka atĩa agacoka agakũhe anja agakwĩra atĩrĩrĩ either ũhiũhe kana ũhore. Waga kũhiũha waikara hau gatagatĩ nĩ ngwĩka atĩa. Koguo nĩ agũtigagĩra decision ya gwĩka atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwĩhiũha kana njĩke atĩa kana hore. Agĩtigĩra mbarĩ ya Isiraeli akĩmera atĩrĩrĩ akĩmera mbarĩ ya kũtagwo Nineve akĩmera atĩrĩrĩ ndamũhe thikũ 40 haya mwĩrire na mwaga kwĩrira rĩ no ngũmũnina. Biblia yugaga atĩrĩrĩ Ngai agĩtũma mũndũ wĩtagwo Jona hĩndĩ arega agathiĩ Tarishishi na akinya andũ arĩa merira rĩ Ngai ndamaninire
Jona arakara Ngai akimumereria Mungu. Okay. Amumereria Mungu ri Ngai agicoka agituma kigunyũ ukiruma akiuria Jona niki warakara no watuma umereria Mungu na riwa riothe ucoke ure utume kigunyũ. Ngai akimwira uguo niguo ndeka mbere ya Isiraeli warakara tondu ni ndamarekera. Ngai witu irekanira riake kana itua riake mugambo wa Ngai ona we wa judgment ni ukoragwo na kindu gitagwo hope kindu gitagwo kirigiriro na mwihoko. No mugambo wa mundu na shaitani utigaga wa gukinyereria hau nguka ngwire atiriri na ndenda gukwira mundu wa Ngai uguo turaikara ino Kenya no iguthira. Ndunahe andu atiriri ndunahe na solution na ndunatwira uria twagirire gwika. Biblia yuga thiini wa ibuku ria 2 Chronicles ta tuthomere kiugo kiu ndungata ya Ngai thiini wa 2 Chronicles chapter 2 from verse 14 chapter 7 from verse 14. Chronicle maundu ma matuko ma tene maundu ma matuko yeah cigana ututhomere mugwanja twambiria 13 mugwanja 13 yeah erauga atana riri ingikagiria mbura yure kana ndume ngigi irie mimera o kana ndume murimu muru ukore andu hindi yo andu akwa o aria akwa kiumbe menyihie mahoe na merire ona magaruruke matigana na mithire yao miyuru ningamaigua ndi oko iguru ndimohere mehia mao na ndathime bururi wao. Nindiriikaraga njuthiririe hekaru ino na njiguage mahoya mothe maria marihoyagirwo kuo. Nyitero hau mundu wa Ngai Biblia yuga ingikamurehera ruhuho ruhiu ndimurehere ndahi kana locust kana ndimurehere mathina macio mothe if my people who are called by my name will humble themselves and turn from their wicked ways I will hear them from heaven and I will heal their land. Na maitho makwa magutura merekeire nyumba iriku no mugambo wa mundu ugaga atiriri ni Ngai muraremera o inyue akumutuanga maguru na ngamwirorera na maitho maya makwa inyue ngamwirorera uguo. He never give the solution. Au no menyaga atiriri mundu ucio ri either ni mundu kiumbe ti thauti ya Ngai na kana araruta uhoro thiini wa second heaven. Ni twaritie uhoro wa thiini wa Colossians chapter 2 from verse 8 lu tondu the second heaven niyo itungatagira mundu na niyo makoragwo maria nabia maheni tondu ru mundu ucio eciragia ni Ngai uramwariria but arutaga ndeto thiini wa second heaven na gutiri kindu kingi arekagiriria kindu gitagwo judgment. No Ngai ni arekagiriria kindu gitagwo mercy. Grow from Genesis to Revelation kuria guothe Ngai ananinana na kuria Ngai ona hindi ya uria ya mundu gwitwo Noah amerire tu ni ngurehe muihuro na ni muguthira no ni ndamuhe option akai thabina na muingire thabina muingira thabina ri ni ngumuhono either muri oragani either mwi ngoma either mwi mashaitani tondu Ngai da differentiate hakana na agicoka akira no atiriri thiini wa Genesis chapter 6 from verse 14 akimwira atiriri ni 16:14 14 yugete atiriri ati watu akuingiria nyamu ici thiini wa thabina ri wake turumu kuu thiini nigetha ucigania itikarianira kuu inina itikarianira kuu thiini ininane so riu ha ni wagerie kumenya atiriri judgment ya Ngai yothe kana mugambo wa mwathani we wa kumiriria kana we wa kuhukumu ni aheanaga solution ni aheanaga aja no mugambo wa mundu urekagiriria thiini wa judgment utigaga andu mahangite. Ona nikio wonire andu aingi thiini wa Biblia na nituguthoma ibuku riu thiini wa ibuku ria Kings ni uyu horo wa roho muru hindi Ngai endie kuraga Ahab reke turore roho muru uria uparitaga ungithoma thiini wa in the book of Chronicles na in the book of Kings Biblia yuga atiriri nake Ngai akibanga kunina Ahab. Ngai no atha nyingi agita the host of heaven the host of heaven ire roho mwega na roho muru ugithi mbere ya Ngai akiuria roho mwega atiriri no ngutuma kwi Ahab. Roho mwega akiuga atiriri kana arika Ngai ni nguthie njire Ahab atige guthi mbara-ini ni kuona nyonire andu Israeli maraganite matari na muriithi na roho wa Ngai ukiingira thiini wa mundu witagwo Mikaia wa Imura akira muthamaki witu urotura tene na tene no ni kuona nyonire mbari ya Israeli mathiite mbara-ini makakorwo maraganite ta mburi matari na muriithi nake mutongoria umwe wa roho muru hindi woririo mbere ya Ngai ri ukiuga ni nguingira anabii ake mahenie Ahabu
mamwire athi bara-inĩ nĩ akũhotana na hĩndĩ o thauti yakinyire haha Mikai wa Imũraruta ndũmĩrĩri rĩ akĩhutio rũhĩ rwa thitima nĩ mona biũ ũyũ ũngĩ agũthwo rũhĩ rwa thitima rĩ akĩmũria atĩrĩ Ngai agerire kũna ndananjarĩria nake Ahabu akiuga akĩra Jehoshafatu nĩ njui mũndũ ya ndayathagĩra o maũndũ moru nake akĩmwĩra niĩ ndirĩ na ũru nĩ kuona nyonire ũthiĩte ita-inĩ na wathiĩ ita-inĩ ciana cia Isiraeli ciatigwo ciaraganĩte werũ-inĩ itarĩ na mũrori nake mũthamaki akiuga maingĩrio kũrĩa thĩinĩ oho nginya rĩrĩa agacoka mbara-inĩ nake akĩmwĩra wacoka na thayũ ũmenyere ndiatungatagĩra Ngai wa ma hau nĩho Ahabu athire mbara ya rũra ũyũ nĩguo ire mũguo akĩrũikia igũrũ ũkĩingĩra magomano-inĩ ma nguo na makĩũraga Ahabu so mũgambo wa Shaitani kana mũgambo wa mũndũ kĩũmbe wa mwĩrĩ na nyama ndũheanaga anja kana solution no mũgambo wa Ngai nĩ ũkoragwo na solution ona angĩkorwo nĩ kũra tũrĩte nĩ njĩra irĩkũ common Ngai aragia nacio na thank you icio nĩcio ndĩrenda kwaria maũndũ matano rekejeria maũndũ matandatũ na nĩngũmahiũhia na ihenya number 1 Ngai aragia through his word kiugo kĩa Ngai na nĩngwenda tũthomere rĩrĩ nĩngwenda tũthomere kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa John chapter 1 from verse 1 Johana 1 kũruta mũhari wa 1 nigetha tuone what is kiugo kĩa Ngai nĩ kĩ na kiugo kĩa Ngai no atĩ kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo na atũire harĩ Ngai nake arĩ o Ngai kugo kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na arĩ in the beginning was the word and the word was with God and the word was God and the word was God and the nambere tuone atĩ kuma o kĩambĩrĩria ũcio kiugo harĩ Ngai indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai agereirie harĩ we na gũtirĩ ona kĩmwe kĩombirwo we atarĩ ho thĩinĩ wake nĩ kwarĩ muoyo na muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ naguo ũtheri nĩ waraga nduma-inĩ nayo nduma ndĩrĩ yahota tũkinyĩrio hau yuga in the beginning there was word and the word was with God and the word was God. So mũndũ wothe nginya ũnabii wothe ũtaheanagwo kũhetũkĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai ũcio nĩ ndũmĩrĩri ya mũndũ kĩũmbe nĩ ngakira ũguo ngarĩa mũtu wakwa ngomapa ngahũna Biblia nĩguo yugaga thĩinĩ wa proverb thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastic yuga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa mũno gũtũmaga mũndũ arote rĩu no nginya ũmenye iroto ciaku ciauma kũ na rĩu rĩ angĩkorwo ndũmĩrĩri ĩrĩa ũraigua ndiumanĩte na kiugo kĩa Ngai mũhĩngi ũkangwĩre atĩ nĩ ũkũgũrũka na ndinagũthomera kiugo kĩa Ngai nĩ ngũgũrũka na nyũmba itũ njĩra ngũtigithia ngoma maroho tondũ kiugo mũgambo wothe wa Ngai it is be rooted in the scripture na wagĩrĩire kũmenya atĩrĩ all the scripture is God breath and is useful for teaching and rebuking correcting training in righteousness kuguo angĩkorwo Ngai nĩ kũribuka araribuku bũrũri wa Kenya agĩrĩire gũtũribuku through the word kiugo hau atũthomera thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene watwĩra atĩrĩrĩ if my people who are called by my name will humble themselves and turn from their wicked ways I'll hear them from heaven and I'll heal their land. In the book of Isaiah chapter 1 from verse 18 eruga atĩrĩrĩ come and let us reason together nĩ Ngai ũreta na mũcemanio na akauga ndiramaka onoko mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ no ngũmerũhia ta ira kuguo rĩ hĩndĩ ciothe Ngai araria rĩ akũmbĩcagĩra ũndũ through his word kuguo ũndũ wothe ũtarauma kiugo-inĩ kĩa Ngai ũcio nĩ mwĩro wa mũndũ na kĩ ũngĩrora nginya andũ arĩa Ngai anarĩria anabii amahũthagĩra kiugo gĩake from Genesis to Revelation even the Old Testament Jesu okire akĩheo kũhunjia kanitha-inĩ thĩinĩ wa Luka 4 kũruta mweri wa 18 akĩhumbũria ibuku rĩa Isaia 61 kũrutia mwari wa 1 akiuga atĩrĩrĩ roho wa Ngai wĩ igũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe nĩgetha hunjirie athĩni ũhoro ũrĩa mwega na warĩa thuthĩku ngoro rĩ honie nguraro ciao arĩa mekorokoro-inĩ maume na arĩa menjera marekererio njoke ndangathe mwaka wa gwĩtĩkĩrĩka kana mwaka ũrĩa Ngai akũrĩhĩria andũ ake mwari ũcio ũngĩ kauga atĩrĩrĩ nĩ ngamũhumba kĩremba ithenya rĩa mũhu
tondu okay rakiuga ningeheria giconoko ndimuhe glory ithenya ria muhu so hindi ciothe ngai ukenda kumenya ni ngai uraria ri number 1 no nginya akorwo be rooted in the scripture. Number 2 nigetha uhote kumenya mugambo wa ngai na kuthikiriria ri no nginya haririe ngoro yaku tondu matu maya timo maigua mugambo wa ngai uiguaga ngai na mundu ana thiini muino waru baraugire ne kaba konoria mundu ne kaba konoria mundu ana thiini na neho uiguaga atiriri muthenya mwe wokire ukinjira atiriri ha Mr. Muhia ukijia I had a dream edio na heba ega skado wagereire gatari kega mwako skado nyingi wega kuria kuria bara cia kiciukagira no anyita uko ukijia ati mundu wa ngai ndotire nguite kana na ngari na ngari ri yagwa mai-ini na gwathio no ngikwira ati ngikwira mwana the meaning of the ya mwana na ngikwira meaning ya ngari na magerio ona gutia thire magerio matokete hakwe mako drone no ugire ati matia ko drone ire okono urikana kiroto kiu ru kiroto kiu ni ukumenya atiriri ngai akuhe undu kiroto kire bataine na kiugo giake Rwanyita tondu ngai hindi ciothe no nginya akuhe kindu arakuhe anja na riumirira ria maundu maya mothe so mundu wothe no nginya aharirie ngoro yake na no nyende tuthomere Psalms 46 kurutia mwari wa 10 Psalms ni Thafuri 46 kurutia mwari wa 10 Thafuri 46 46 kumia mwari wa 10 ati aroiga atiri tiga ibara menyai ati nie ni ngai ngai uria wiguru ria mabururi mothe na the yothe watuthomera ko Psalms ni Thafuri kweli Psalms ni Thafuri 46 kurutia mwari wa 10 Thafuri 46 kurutia mwari wa 10 kucia ndathoma 49 kuma mwari wa 10 neo aroiga atiri tiga ibara menyai ati nie ni ngai ngai uria wiguru ria mabururi mothe na the yothe mothe ni ngai mwene hinya wothe ari hamwe na ithue ngai wa Jakubu niwe handu haitu ha gwitharira riu ni andwara riu chapter 47 ya kuingiria chapter 47 tondu ina rauga atiriri kana gucio no gwira kiugera kwa atiriri be still and know that I'm God set aside quiet time in God be still and know what that I'm God no agiria go cultivate ngoro yaku nigetha uharirie ngoro yaku nigetha igwe mugambo wa ngai wa mbere ndakwira nigetha wambe ubeso thini wa kiugo kia ngai undu wa keri ucoke uharirie ngoro yaku tondu ngai niwe twagirire guthikiriria be still set aside doka gukuru au no ngoda gukwira riria ndokire gukurita ria mbere ri ndahunjire ukinjira wa the prayer center by the way to mani nayo githio mahoya ugithi mahoya ri uguka ukinjira ai andu aria ndirariri niko wega none ngai ni andaithi gukura na maundu maiganona woimwe mahoya ine ri ugiuka gugiikara uria gwaikarire ta riu ni wagirire kumenya atiri sometime nigetha uigue ngai ni need time a quiet time with God hari andu wina uthiaga nao utangeigua mugambo wa ngai na nikiona andu aria othe ngai ahuthirire ni amaseparataga na andu kuri andu mungitwarana nao lose focus ya ngai no lose mugambo wa ngai completely from Genesis urone mundu wetagwo Abraham na mundu wetagwo Lot nginya ngai akinya handu akimwira ukatwege na kamucemanio nawe ndiona ni urathaka nani Ibrahim akimuri niki akimwira kuma muthi iroyu Lot acagure kuria kwe auga thikire maine uikuruka kenda auga guikuruka Sodom na Gomora uthie kirima iguru nayo Biblia ikauga Sodom na Gomora kwari guthaka muno na ithu tuthukagia ritwa riu kwari guthaka muno na nikuo kwari beach-ini kwari na ikeno niki andu othe mathi yako na kuma hindi nigo ngai ageire kirikano na Ibrahim akimwira riu tondu Lot ni athiri tira maitho maku na iguru kuria maitho maku magukinya nikuo gukuna agicoka akimwira tire maitho arore njata ya uria muigana wa ciana ciake igakorwo cigana njata he andu ngai atange kwariria na mutangigia kirikaniro na ngai ungitwara na ndauma thiini wa muturira wa kiturire kire tu how please tonora tu rohoro wa kuhaririria ngoro nigukuuri uria mundu afati kuhaririria ngoro but tuma njira iria common ways ngai aragia nacio ni wahe ya mbere wa njira through kiugo kia ngai number 2 iria ngai aragia nakio ni through dreams in the mathomere thiini wa Job chapter 33 for verse Ayub 33 Ayub 33 twambiri mwari wa 14 kana no wabieke twambiri kenda aya kenda
Nidaigua waiga ni ndire na mahetia ni ndire urunjikite ndi muthingu na ndire na wehia no Ngai ni acaragia ciegwatio niguo ahure na anyite ta tho yake ajohete maguru na fingu na ni afaraga uria wothe njikaga aifu gukwira hau ni uhititie amu Ngai ni munene gukira mundu o wothe uragitetia Ngai niki ati ndacokagia mateta maku Ngai aragia rimwe na njira ino ute hau uratetia Ngai aragia na njira iko riu twaririe njira Ngai aragia rimwe na njira ino riria ringi na njira ingi ona gukorwo gutiri umenyaga ugu riria andu mari toro Ngai amaragiria na njira ya iroto na cioneki agatuma maigue uria arenda kuga na akamatigira ruri rwa kumakania ekaga uguo atume mutigacoke gwika maundu moru atume mutigacoke gwitia ndagereka managwo na neri mahonokagia kuma gikuini tukinyeria hau ni aguthoma yothe yauga Ngai aragia o na karia ria keri no mundu ndamenye no Ngai ni aragiria andu ake through iroto na cioneki nigetha athare miturire yao kuguo tuma kiugo-ini kia Ngai ni aragiria andu na kiroto na kioneki na kiroto ri mundu ndahota ku focus na kiroto ta kioneki kuguo ndukende muno kurota ta kugia na kioneki na nikio ndu ria othe Ngai anariria thiini wa Biblia ameraga light your vision with a capital letter in the book of Habakkuk chapter 1 nego so mundu wothe ni agirire kumenya atiriri kiroto kiria ndiarota ni Ngai uranjariri kana ni ngoma uranjariri ni ngoretwo nawe kwa kahinda na wananjira iroto ingi gutarira hao na mbere ya andu ona gutanoka kwagia maundu maria matumire guka studio guko utuku wambite kurota iroto nginya cia kugagania nginya cia kumakania na tugikara hange kwira atiriri there is something God is communicating with you there is a warning God is giving to you there is something God watwira atiriri Ngai akirehera mundu kiroto ni mukanagia na akamwira ha wimenyerere ni kurathio no so Ngai ni aragia through wa kiroto na kioneki kiroto ni ki kiroto ni haria ukomaga wakoma ni mwiri ukomaga no mundu ana thiini ndakomaga kuguo na njira nguhi gutire kiroto tondu mwiri u niguo ukomaga no soro ndekomaga niwe tigo ya life riu niyo yonaga ne soro yaku niyo gicicio he muini wa rwimbo gwatiri ngona na maitho ma ngoro eyonaga na maitho ma ngoro so maitho ma ngoro ri ni matumaga niyo mundu ana thiini nimo uceragio konio ni ungithi na njira ciakwa u niguo ngubangiire andu marakubangira uruo niguo ubangirwo maundu maya mothe no ubangirwo na nikio Petro thiini wa ibuku ria atumo ariirio thiini wa cioneki ne Ngai akirwo no nginyo thie kuya Agiripa no ni gwe Kaisari no ni ngukwira ciugo iria ukwaria ndukagaetie kwaria nego so mundu wothe ni agirire kumenya atiriri Ngai ni aragia na kiroto ni hindi wa koma kioneki ri ukoragwo we have toro no kona tari undu woka na ihenya na ugacoka ugathie ukona tari mundu woka na ni athie kana ukona tari undu uraririo ukonio bica ukonio maundu marekeka wokira ukauga atiri ni ndigukomete but he maundu ndona he kundu tuguthiete he kundu ndona tuguthia kuhunjia he kundu ndona ngerete kundu iguru ndiine kunguthiaga so Ngai akirehe kiroto na kioneki akorwo akiariri mundu wakwa na thiini na tondu riu no ariria mundu wa na thiini uyu wanje ndarahota kuigua niki arehaga iroto na cioneki undu ucio ngi ni kindu gitagwo through his servant ni atumaga ndungata ciake ahuthagira ndungata ciake na ni kundu kuingi muno anatuma ndungata ciake igakinyie ndumiriri iri arenda we akinye every message you receive either on a message na turahunjiria ni kuri andu turahunjiria ni ta message ira turahunjiria last week na twariki kumehunjia last week he muhunjia gucio no igure ngiwa testimony gwitu kanitha-ini muhunjia umwe arahurira thimu aranjira ati aranjitire Reverend we kuna ni ngwenda gukuona kwari ira rucine no Saturday hwaini uide amwira niiri ndikuna aranjira please me ndeigua kuhonoka tu the message that you preached but the same message mundu uranyandikire message aranjira atiriri tiga kuguoyohia andu we tiga kuguoyohia andu ino thini turenda guikaikara tutirenda guthi na ihenya no anyita o mundu ni ari munyitira wa maundu so ngwenda kuga atiriri ni wega tondu Biblia Ngai ugire mutigacoka kunyona na maitho ringi ni muri nyonaga through my servants nikio Biblia kanitha ugiuka kuhinga chapter ri the Jesu akikora Johana githama-ini kia Patimo hindio atigitwo ho mamurugire na nyungu
mambite kumugucia na barathi arega gukua ri makimutharukia na nyungu aregia gukua ri makimuoya makimutwara githima-ini kia Patmo ni moi Patmo aga gukua ni heho ria koragwo ho no nginya rio ni nyamu iria cokagwo tario-ini ta ni an island or Iceland na hindio aikarire haria ri Jesu akimumirira ni wandikire ibuku ria kuguuririo akimwira andikira makanitha mugwanja umere o na wandikire muraika wa kanitha muna umere o ni tugire nicio dispensation iria turi thiini wa kanitha wa Efeso kanitha wa Simurina riu kanitha wa Laodikia urenda kuhunjiria urenda gwika urenda no matirenda kuribiuka na gutire undu marenda gukanio so Ngai akĩarĩria andũ aya rĩ akĩyahunjia moire taraika akimera ni kuma umuthi ya kwamba thie mwire kanitha wa Saride so through the servant of God na nikio ndaugire grace ndetagio matuini grace ni kwamukirwo ya mukagirwo nikio na Paulo aratigira Timotheo Petro maratigira Sila na magatigira John mundu witagwo Elisha agitigira Elijah agitigira Elisha tondu grace ni gutiganirwo itiganagirwo neema ni kuachaniwa inaachaniwa na nikio Ngai akoragwo na ndungata ciake ndukanahenio ni kubataraga mundu wothe akorwo na mundu uramutongoria na nikio Biblia yuga atiriri thiini wa Jeremia andu akwa Israeli mahana nyamu ni maregete gutongorio so mundu wothe urega gutongorio ni Ngai Biblia mutuaga ta nyamu so no nginya uhetokere through the word of God kiugo kia Ngai egohetokera ndungata ciake Ngai ni agukanagia na Ngai ni akubundithagia na Ngai ni akwarageria undu ucio ngiri ni through the Holy Spirit na through Holy Spirit aragira kindu gitagwo conviction ndio kana wakiro gwo kaigwithe kondo he mundu munata wito nawe witagwo Muhia aikarite guko studio magorie nginya gitengera na producer na mokari augire ni ndoko kuhonoka kuhonoka ti kindu geithako ikorwo conviction tondu yarageria mundu wana thiini na mundu uria warageria mundu wana thiini no roho mutheru na kiugo gia Ngai kiu no kio kihotaga kwariria mundu wana thiini na ndeithia andu a Ngai aria meciragia kuratha na kwaria na thiomi ni kuihurio na roho mutheru acha kuihurio na roho kwaria na thiomi ni matunda ma roho mutheru ni iheo ora ingiuga gukuheo grathi ya mai tondu kwi mundu imenaga na kenyara ati tondu aragia na thiomi no ukorwo ndwaragia na thiomi no wina matunda ma roho mutheru mundu wothe ni agerire kumenya matunda ma roho mutheru na iheo cia roho mutheru iheo cia roho mutheru ni ithano ni muhunjia ni mwalimu ni muhunjia ni evangelist ni prophet na ni apostle no matunda ma roho mutheru ni wendo ni gutugana ni kindness ni toguo mwani ni kwakana guku macio ni matunda ma roho mutheru riu kuri andu matura meciragia kwaria na thiomi niko yurio na roho mutheru okay it is manifestation ni manifestation of the Holy Spirit no roho mutheru ambagia kuruta wira thiini waku na niho cietagwo cieko cia righteousness ni andu matahota ku differentiate holiness and righteousness riu mundu wothe no nginya ukorwo na matumana thiini nigetha uhote kuigua roho mutheru wa Ngai wow amen so ni kiugo kindu twetire Holy Spirit kwetukira ndungata ciake na kwetukira dreams and visions now ni kunjirite nigetha mundu igue no nginya ahariririe ngoro ngoro ukuhaririria atia na njira cia kuhaririria ntairiko wa mbere no nginya umenye atiriri guti mundu ona yo guka wa studio ni amenya ngoro yaku ni ndakaru kati ndakaru ngoro yaku ina oru kana ndi na oru hindi njukire ha studio ri he muiritu ngorithia akirira haha nja na ria ngoria muiritu akirira haha nja ri ndamuria my sister ndamba kurega kuma ngari-ini tondu ndetigirite araithe witu na njira imwe na njira iria ingi na tina uru tondu muhunjia koragwo hana suspect hindi ciothe muhunjia na muici makorwo me suspect hindi ciothe taru we tugikuona na muiritu tukwa congratulations nie munginyona nayo tara ngoma iria cia hunjia you understand taka video gaka kara trend akonire kandu marari kanitha I think dikonete apana mundu utakonete gukuronga mundu niki kurathina na mbere kanitha kaude njire ga gucambithia kanitha producer ni akonete ona akirite haria mimi sijaiona producer ni akonete ni andu marathire thutha wa kanitha anga marare muno gukinya mucii marathi gukena makenete thutha wa kanitha na mena nguo cia kanitha ucio ni maracambia kanitha riu cio riu no maratuma tuhurwo bara riu cihurite ng'enda-ini nginya kundu guothe nginya kuona ni cihurite ona andu meirwo ni andu ta 30 andu ta 300 haha
magati ona ndiamionire ho tondu ni ira ibada rathia na mbere andu maraigua ibada na mutungatiri ni ikarire muno ne tuthina thutha tubina guo afici ri he mundu ina kamera riu nginya ibada gikambio nginya kuhoerwo nginya kirika yothe ha mitambo-ini nginya marenda gucambithia nguo citu cia kanitha ndikuga na kanitha uriku itu that was wrong. Makaba mangirathirwo na kioro kana wabici na ndina kia device andu acio tondu makibundithirio kana moerumu nguciria thutha wa kanitha ni uru muno ngugutumirwo hau thutha wa kanitha turejere cia kuhaririria so ngoro ya kira wagiria kumenya ni atiriri wambe umenye ngwataniro yaku na Ngai mundu aihuritwo ni wathe na kindu gitagwo methahia tondu twihagia tukiona na nikio njuga never judge a somebody tondu we urorota mundu na kiara kimwe no ciara icigana igiri na nikio Jesu augire wambe urute ki mugogo uria we aborute mugogo uria wi ritho riaku utanamba kuruta kihuti gwiciria ihuti ni kanyamu kagwitio na urorero guci cia Kenya Power riu we ugithi kuhukumana ri no ugithi kujaji andu aria angiri Ngai arona we ina mugogo ritho so niho wagiria kumenya atiriri ndire mwagiriru mbere ya Ngai niho Biblia twirire thiini wa Isaia 1:18 ututhomeire atwira atia tuthomere tu ndigiririkana Isaia 1:18 Isaia 1:18 1:18 ni wera ugatiriri ati muthani aroiga atiri ukai riu twaranirie maundu macio ona angikorwo mehia manyu matunihite o ta thakame ngamathambia mathere o ta ira ona angikorwo mehia manyu matunihite o ta kakaraku ngameruhia o ta guoya wa ng'ondu Ngai atwira ukai tucire wanjira njoka guko studio ri ndinokara nguo cia toro no ne thireba bafu ndethamba so hau no mundu athia akira Ngai atiriri Lord I repent all my sin ugo no ginya wambe abohere ira Ngai to forgive my iniquity nduka okay ningenagia ndore ni aria mahera makauga atiri Ngai ndekera mehia maria njui na marito tondu gutiri mundu upright guko thino na nike Jesu etirwo Jesu mwega akiuga ndukajite mwega mundu mwega no Ngai tondu aria oka guku aikaga kuria iguru no ni tondu aciarirwo ni mutumia ndina methahia kana ndina mawathe haha na haria hangi so no nginya wira Ngai atiriri Lord ndoka uria mundu athambagia gikombe nigetha wihure cai kana wikire kindu thambia ngoro yaku thambia mundu ana thiini ira Ngai thuthuria ngoro yakwa Daudi augire atiriri thuthuria ngoro yakwa Murungu nigetha umenye tuco tuothe twa ngoro yakwa nigetha wike kuringana na uria Ngai wendete ta tuthomere thiini wa Jeremia 17 kurutia mwari wa 9 nigetha mundu wa Ngai amenye Ngai kiria aroraga thiini wa ngoro ya mundu auga nigetha ukiakurathime ni aroraga nginya tuco twa ngoro kuguo ringi mundu agiukira rucini ndokiraga ethambite magego na wathi kwariria mundu utethambite magego ri ni ukuona mundu akirora na kungi riu ithuĩ nĩtũthiaga mbere ya Ngai Ngai akarora na kungi na niho wainaga rwĩmbo rũrĩa mwĩna karango wa mũraya rũrĩa augire atĩ Ngai wothi tiga kũrora na ku Ngai arĩa me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ rĩu Jeremiah 17:9 nungihota kumenya ngoro ya mundu gutiri kindu kihenanagia tayo ni njuru ofio ni mwathani ni nduiragia meciria ma andu na ngageria ngoro ciao niguo njike o mundu kuringana na mithire yake na kuringana na ciiko ciake mundu uria wicaragiria utonga na njira itari yake hoto ahana ngware iria ikomagiriria matumbi itareketie riria aikarite egangarite ri niguo utonga ucio wake umuraga marigiriro-ini agakionekana ari o kirimu hekaru itu ihana ta gitukia hekaru itu ihana ta gitukia uthamaki kiririri kigirwo kirima-ini kiraya na iguru kuma o kiambiriria mwathani we niwe mwihoko wa Israeli ari othe mago gutiganiria ni magaconorithio magathira ta uria maritwo mandikitwo rukungu-ini tukinyirio hau mundu wa Ngai Biblia atwira maundu meri ya tuthereria wega muno yauga atiriri ati ni Ngai nachunguza mpaka viuno vya moyo nwanyita waigua Biblia ikiuga nachunguza mpaka viuno vya moyo nigetha hingirie mundu kuringana na ibataro riake ri nie ta Ngai ri nachunguza mpaka viuno vya moyo kuguo mundu wa Ngai agirie gwika number 1 kuhariria ngoro yake ni guthi mbere ya Ngai no kaira Ngai theria
tondu ni ndi wa methahia na tondu ni haria muini wa roimbo gire atiriri ati we nduombirwo ni ko bodombirwo kuguo theria ngoro yaku warikia gutheria ngoro yaku ri karibisha ngai aingire thiini waku ngai witu ni mongwana na ni mwetei muno njira cia kumukaribisha ni kindu gitagwo thanksgiving have a gratitude mutambure tu ira ngai ni ngugucokeria ngatho ni kiheo kia muoyo Biblia yuga thiini wa 2 Samuel chapter 22 from verse 1 riria Daudi abararagia ngai na kumucokeria ngatho ngai agiukiriria giti giake kionene agicuka Biblia githungu yuga he parted heaven aingira cukiria giakanaga mwaki na heni niguo oke aigue mahoya ma kindu kimwe ngai atakorwo nakio ndahotaga kwiheo goci so etagire goci kuri andu ake when the presence go up when the praises go up the presence of God do what come down so hindi ciothe cokeria ngai ngatho thiini wa maundu mothe ona mucokeria ngatho noko ni urarire mwire ngai ni urangitirire ndinakua ni ngaragu in everything give thanks unto God na ngatho ni citumaga ngai acuke gutiri kindu kanaherio ni mundu kiria gitumaga ngai acuke auga mimi hushuka katika sifa za watu wangu kiu no kio gitumaga ngai acuke cokeria ngai ngatho thiini wa maundu moithe thiini wa ruo uragerera ta muini uria ugire njiraga ngai ni wega maundu-ini mothe nini moka memega moka memoru cokeria ngai ngatho na hau no cokeria ngai ngatho hau no ubangaga nyumba wathambia nyumba ukambi kurehe ite na tutambaya kumira ngai ni wikite maundu mega na maundu na maya ukamutambura President Moi ri hindio astaithe macukuru maria na akari ciana cia thiku muinira ri ciuga tawara Kenya tawara Moi okagiriria giti agathi kuina na ciana athi kuina na ciana akauga atiriri ciana ici igurirwo bathi ningucihe mugunda uyu na ciikirwo una nona ngai ndari atiga mundu wake hindio anacuka thiini wa muturire wake kuguo no nginya witikire kunyita ngai ugeni thiini wa muturire waku kuma hau ri ndukimumenyithia mabataro maku warikia kumumenyithia mabataro maku no watuthomera kiugo kirio tuthomeire watwira atiriri ati ngai nio warikia guka ri wauga atiriri kiugo wathoma wega muno hau thiini wa Jeremia iyo tuthomegira 17 kurutia mwari wa kenda tuthomera mwari wa kenda Yuma Jeremia 1 kana 17 kurutia mwari wa kenda ati nungihota kumenya ngoro ya mundu utiri kindu kihenanagia otayo ni njuru biu ni mwathani ni ndi nduiragia meciria ma andu na ngageria ngoro ciao niguo njike o mundu kuringana na mithire yake na kuringana na ciiko ciake kuguo ngai atwiria ngoro yaku ni yarikana na ni yatwika upright niguo kuhingagiria riu no amenya kire kihingagiriria andu irathimo gitugigoka kana handu tugoka twarie niki kigiragia andu mamukira irathimo niguo mahoairwo niguo maigirirwo moko niguo mathire mikesha niguo mathire prayer center ngai achuguzaga mpaka viuno vya moyo ndira kuria kiuria uria tu nikujirite horo wa riri ati mugambo wa mundu ri ukaga na condemnation ndukoragwo na solution riu no nyende kuria atiriri kana ringi thauti ya ngai ni tutwaragiriria maundu-ini ithui tukuigua ai undu cio biu ni thauti ya ngai maundu maraturehera discomfort maundu mataratuma tukene kana matarathi uria tungiciria heki wendaga thauti ya ngai igioka na rebuking correcting directing no negi kama maundu maya mothe ndauga ni kona anja tungithina ibuku ria Jona ngai arera Jona atiriri Jona thie uhikie ki ti Jona Hosea arera Jona Hosea atia thio hikie mu maraya nigora ngai amwira thio hikie mu maraya ucoke uhikie mu maraya wina ciana nyingi ndagakora kana kamwe na ndagakora ritwana na ndukahikie mu maraya wina twana twa ithe omwe wethe mutumia wina twana twa ithe atano different yes ucio ni mutumia waku kiuria kiria ngura riu ri no ndakwira atiriri ngai ari kiugwa kimwira atiriri akimwe anja ngai ni atihagia mundu indu ngina ni twathomire nawe horo wa Ezekieli ngai ari Ezekieli atia rucio ni ngoraga mutumia waku na ndoraga mutumia waku ri ucoke uthi ugithekaga thiini wa itura niki kiratuma njurage mutumia waku riu ni akwiraga the reason I'm doing this riu no anyita ngai agigutihia ni akwiraga atiri the reason Ezekiel akimwira aruge irio na mai mandu ri thiini wa amwiri atiriri ndungata yakwa uruge irio na mai mandu no ri irio buthu
no cige ukome na mwena umwe 365 days fundithie ciana cia Israeli uria ihana na uria ndiraciona itariĩ ukiruga irio ciaku na maimandu. Number 2, Ngai akĩra Ezekieli ya kwamba Ezekieli weke ũndũ ũyũ ũmwe, rũciũ nĩ ngoraga mũtumia waku na ndoraga mũtumia waku ndũkana omborece ũthiĩ ũgĩthekaga. Agĩcoka akĩmwĩra aumĩre rũthingo, agĩcoka akĩra Isaia mahunjie menoi menjaga ũrĩa maciarirwo. Thauti ya Ngai nĩwe tũtwarĩrĩrie maũndũ mategũtũkenia. Ngai atũtwarithagĩria maũndũ matangĩtũkenia, no nĩ atwĩraga gĩtũmi gĩa tũgereria maũndũ macio rĩ nĩ gĩtũmi gĩkĩ ndakũgereria. No mũndũ akũingĩria gũtiga kwa ngoma thĩinĩ ndakũheaga solution, agũtigaga ruo-inĩ, agũtigaga nduma-inĩ, agũtigaga ũtukanĩirwo, agũtigaga ũtakũmenya ũrĩa ũgwĩka, rĩu wetereire o kũrĩa ũrĩthirĩra nginya ũgakinya handũ ũgakua ngoro ũkauga angĩkorwo gũtirĩ solution rĩ o kũrĩa ndĩkorererwo. No Ngai wothe anagĩkũgereria ruo-inĩ, ruo-inĩ rũu nĩ akũheaga gĩtũmi kĩa ngũgereria ũndũ ũyũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ no. Nĩtũrorete thauti ya Ngai na njĩra ndae na ya mũndũ. Thauti nayo ya mũcukani rĩ nĩ kũnjĩrĩte wa mbere ndĩũkaga na solutions. Ndĩũkaga na solution. Nĩ tũmaũndũ tũngĩ tarĩ hihi tũngĩrora nĩkĩ gĩtũmaga hihi maũndũ marĩa maũtaumanĩte na Ngai makorwo me very appealing, makoneka me mega mũno. Different ya Ngai na ngoma. Okay, Shaitani arĩ Lucifer arĩ kũrĩa matu-inĩ ũmenya kobagia kĩrĩa kĩ matu-inĩ. So nĩoĩ kwa Ngai endaga wambe ũrĩhe ngarama, ũrĩhĩre ngarama kĩheo gĩothe nĩgetha wĩgwatĩre. Nĩ toguo no ũtũhe rũgano harĩa studio ĩno yumĩte. Ũrĩhĩte ngarama here and there to come to that point. Handũ ndĩathomire nyamũ ya kũrauga atĩrĩrĩ kĩrĩu ngĩe na thayũ. Andũ raugire ngĩe na thayũ. So thauti ya Ngai rĩ ũrĩhagĩra thogora mbere nigetha ukona ruo rwa thogora umenyerere kindu kiu Ngai agũkũnengera. No ya Shaitani arehaga mathaga mega muno, agakurehera ikeno, agakurehera ciugo njega, agakũhe ciugo cia gũkũmĩrĩria. Ndĩroigua mũndũ ũrumanaga ciugo nginya cia ciega cia thĩinĩ cia andũ na nĩ kiugo kĩa Ngai araria na ndarĩ na guoyo wothe kana akaria ciugo cinake tondũ Shaitani etĩkĩtie kiugo gĩkĩ nginya akainaina. Rĩu Shaitani ambaga gũkũhe mathaga mathe na ikeno ciothe na maũndũ mothe ũkona it is the light path. Akuonia njĩra ĩno nĩyo njega, akuonia gacĩra gaka nĩko kega, no ũkona gacĩra gaka nĩ karabĩba. Ta rĩu ngĩrora twĩna single mother ingĩ mũno, twĩna single father ingĩ mũno, twĩna marriage nyingĩ mũno ithirĩte tondũ rita rĩa mbere tũkĩingĩra marriage-inĩ tũtiarĩ nĩ kwaire kuma kwĩ Ngai, twaingĩrire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrona. Nĩwanyita ũndũ ũcio? Rĩu ngũrani nene mũno gatagatĩ gaitũ Ngai na Shaitani. Kwa Ngai nĩ ta kĩgeranio, nĩkĩonaga kwĩna test and temptation. Kwa Ngai nĩ test, kwa Shaitani nĩ temptation. Test yũkaga nĩgetha ũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ, nĩwanyita, namo magerio mokaga thutha waku kũgwa kĩgeranio kĩrĩa wĩkire atĩa ũkũnengeretwo. So Ngai ambaga gũkũgeria we mwenyewe, akũgeria thahabu ĩrĩa tuga thahabu ĩrĩa njega igeragio na mwaki, akamba gũkũgeria mwaki-inĩ, akũgeria ruo-inĩ, agakwarĩria maũndũ maya mothe. No Shaitani akwaragĩria agakuonia maũndũ maya mothe nĩ mega macio ũrerwo korwo nĩ niĩ. Nĩ tondũ athire mũgũnda wa Edeni, akinya mũgũnda wa Edeni aingĩra thĩinĩ wa nyoka rĩ, nyoka yerire mũtumia atĩrĩrĩ, anga nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũrĩa matunda, ndiamwĩrire nĩ mũgirĩtio itunda kũrĩa itunda rĩrĩ, amwĩrire anga nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũrĩa matunda mothe, nĩgetha ndeto ciume na mũtumia auge atĩrĩrĩ tiga o rĩrĩa. So Shaitani nĩguo okaga na maũndũ mothe mega, na Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, nake mũtumia arora itunda akĩona nĩ ithaka gũkĩra ũrĩa rĩarĩ harĩa kĩambĩrĩria. Arĩa akĩigua nĩ rĩega mũno, akĩrĩa na agĩkuĩra mũrũme. Marĩkia kũrĩa nĩguo mahingũkire maitho. So thĩna wa Shaitani nĩ atĩrĩrĩ, ũmenyaga Shaitani ambaga gũkũrehera maũndũ mega na mwĩhoko na maũndũ maingĩ nĩgetha ũcoke ũrĩhĩre ngarama thutha mũtheri. Wakena ũkarehera ngarama, wagĩa mũkingo, wakena ũkarĩkia na mũkingo, warĩkia kũiya ũkarĩkia na njera, warĩkia na weka maũndũ maya mothe rĩ ũkarĩkia na ruo. Tondũ na kũrĩa andũ tuonaga masaxĩdĩte mũno na nginya hunjia nginya andũ othe nĩ tũkuona mũtũrĩre nĩ mwega, no thutha mũtheri nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo consequences. Icio nĩcio twagĩrĩire kũrora. Koguo kwa Ngai rĩ kwambagia na ngarama ũkarĩkĩrĩria na celebration. Gwa Shaitani kwambagia celebration ũkarĩkia na kĩ? Na ngarama.
Riu ni ukoraga andu makiuga ati nari ko ni ndoina ni kewona andu they commit suicide, they hate themselves, they lose hope, they lose focus, they hate one another, they hate everything. Tondu riu ni maingira ruo-ini ruria matagiriire kumenya ni makoingira. Kuguo shaitani ni ageragia maundu make na nikio wa rwimbo ugite atiriri ndatuire ndunyu ya toho mutheri o kiria giothe wendaga ni wekaga atia ni wonaga na ni wendagirio na gutire kindu wagiragiririo kuyoera thiini wa thoko iyo na ni kuonagia maundu mothe ni mega, ni kuonagia kona, ni kuonagia gwika ota. Riu andu aria matendete thauti ya Ngai nio mahenagio muno ni anabii a maheni. Ugakora ni aneanire mugunda, ni aneanire taito, ni aneanire ngari. Ndiuga kuheana ngari na taito ni mehia, ona ni ndanaheana. No riri kwi mundu heanaga agacoka akarigireti baadaye tondu ndanatuika inspired by the Holy Spirit of God. Ekire na kindu ni uria athiretinirwo kana uria rirwo kana erwo taru mundu ndionire agithinja mburi, athinjire mburi 3 tini kuhorohia family iyo na gutuma family iyo etonge na mugutirari mburi ingi tiga 5 na ime mwene kugura maragurire ni hadhara aratwarite mucika ne mahoya ni hadhara aratwarite muci ucio. So mundu wothe ni amenye atiriri maundu ma Ngai na ma shaitani mathiaga vice versa. Kwa Ngai urihaga ngarama na riho twirirwo ati ni akugerageria ruo-ini thiini wa Job 33 kurutia mweri wa 14 no na kwa shaitani iri akwambagiria na mugambo mwega agakuonia ni warikia kuingira giterenge-ini ta kihurutari riu mwaki-ini athekaga ke au kubasha athekaga we mwaki-ini akengaurira tondu kiu nikio arethaga. Gugu mundu wa Ngai ni agirire kumenya atiriri thauti ino iranjariria haha ri iranyonia ina haja ina riumirira oko ndiranyonia onoko ni ruo-ini ri andu aria Ngai atwarite ruo-ini kuma kiambiriria nginya Revelation andu othe nginya Jesu Kristo gitumikia andu kuneana Jesu Kristo nigetha atohonokie ithui. Kuguo Jesu Kristo ni oikire ararutira mugambo wa shaitani ndumenyaga urarihira ngarama niki kana thutha wa gikeno giki uragerera kana maundu maya ureka ri riumirira riayo niku ikurehagira kindu gitagwo confusion, ikarehagira kindu gia kuremwo guko na understanding. Ona no wicirie kuma muthiri ta muhunjia ungi aranjiria atiriri muhunjia nyonia haria johi na ni pastor nyonia haria johi ugite ni mehia na akimuthomera Isaia haria yugite njohi aria marakua na thiini wa ibuku ria Galatia haria rauga atiriri mutikario ni njohi no murio ni roho mutheru ni roho mutheru arakinja ndi nauga ni mehia na ni mani anyuana ni mutungatiri riu nona aretha scriptures ikumumiriria no haria ikumukinyia ri atwika addicted ikumunina ministry ikumunina marriage ikumunina future yake na rucio rwake na gutiri mundu ukamutrust from there no kiambiriria nginya ni athire kindu gitagwo supportive document. Kiu nikio mundu agirire kumenya thauti ya shaitani na ndakuria hindi ingi shaitani yokana kindu gitagwo supportive document okana supportive document nigetha ikuhenereri na ihenya uingire thiini wa giterenge-ini kiao na nikio wonaga maundu mothe mandu aspaugire atire thiini wa Psalms nikinde andu aria aganu no gutherema maratherema no ithui turenda Ngai ri no kuthie tugithekagirirwo na moritu makarituha muno nake Ngai akimwira usingoje we ngojea kidogo wamekanyanga katika uteresi na mwanguko wao ni mkubwa sana. So mundu wothe ni agirire kumenya atiriri nguikate nigetha ndaurire ahote ku differentiate thauti ino na ndakwira thauti ya Ngai no ikoragwo na kindu gitagwo hope onoko ina ruo ni hope no ya shaitani ndiri hope ikuonagia the life is okay maisha iko sawa vile unaishi ni sawa ile unaishi prayerless life ni sawa vile hauendi kanisani ni sawa vile hautoi sadaka ni sawa vile hautoi tithe ni sawa vile hauamuki saa 8 kuomba ni sawa ndikuonagia maundu mothe mesa thauti ya shaitani ri tungihota kumiresist atia kana tungihota kudeal nayo atia thauti ya shaitani no nginya ukorwo number 1 ukorwo you're walking you have a cross walk with God no nginya utwarane na Ngai taru ni ungeria na hani tondu njikaraniti na weri no menye thauti yaku nginya ukeri na thiini no mbere yo ndingiamenyire tondu ndiokaga guko studio taru ono ngiuria producer witu ono ngiariri na kurio na thimu-ini ono cenjie mugambo ni agukumenya so kuguo ri Biblia yuga thiini wa John ati ng'ondu ciakwa ni cinjiguaga na mugambo na kuguo ni cikuranaga migambo ni uyu mugambo wa shaitani no ni mugambo wa Ngai kuguo mundu wa Ngai wothe ni agirire gukona kindu gitagwo kumenya gukurana thauti ya Ngai na discernment wakurana ri thauti ino ya shaitani ri niho ndiroria atiriri Ngai ni maundu marikwa tuhete makuhurana na thauti ino ndigatutware mathina-ini. Number 1 yuga atiriri in the book of Peter yuga atiriri James resist the devil
ngoma wirito resist the devil nigo yugete yuga atiriri kuhiriria imwathani nake ni akumukuhiriria urirai shaitani nake ni akumurira no ya githungu yuga resist the devil and he will free from you. So number 1 nigetha umenye thauti ya wamenya ne thauti ya ngoma ri you kire wenda ukuhiriria Ngai muno nigetha uhote gutwarana na Ngai nigetha thauti ino ndikahote gukurana gugukinyire. For example kehe na ngerekano na producer na tiguo kukihana tuge ne ugeana ngerekano yate aketohana ithweri tuge producer uyu ri hota ninge kuya mahiga mo mwiri tu yakorwo ne mwari wa ithe witu producer ri tukone turamwenda turi ithweri nigetha tuiye ngoro yake ri ikudepend mundu ri ukumukuhiriria muno aihurie ciugo ngoro-ini yake no ari rikia gukorwo nake riu kiu nikio mundu agirire Biblia Enoch walk with God and he was normal. So twarana na Ngai muno nigetha hote gutaukora thauti ya Ngai nigetha hote kuregana na thauti ya taruo na ingiko ungihurirwo ni mundu party na kuhurire thimu ri na mundu ungi akuhurire kumira we wacha nyamaza mimi najua sauti yangu. So how no mundu agirire kumenya uge atiri na thauti ino ni ndamemenya ti ya Ngai ni ya ngoma. So kirio gwika ni kumeri na ucio kumeri na ucio thini wa Isaia 54:17 yuga gutire mutu wa baro harire iguru ryaku ugakinyanira iguru ryaku nawe ni ugatharia ciugo ciothe kugo Ngai ni akwete kuga mugambo ucio ti wa Ngai ni ndaurega mugambo wa kuyuraga murango wa kwinyarara mugambo wa kuyagira kiene tondu ni murango ehinguraga. So mirango yothe kana migambo yothe iroka ya frustration discouragement ona ndwagirire ku negotiate with it wagirire kuga Biblia yuga atere thini wa Isaiah 64:2 Biblia yuga they sharpen their tongue like a sword, they aim their word like a deadly arrow, they shoot from ambush to the innocent man, they shoot him suddenly without fear, they encourage each other about hiding their snares in their tongues. So ikauga atiriri ikauga oh God hide me from their voices Ngai amkuhithe thini wa migambo-ini yao nigetha hote gukurana mugambo wa Ngai nigetha mugambo wa ngoma ni kuga this is not my voice, this is not my life. Mugambo wa mundu agirie koira mundu atiriri he mundu we ugirie atiriri he mundu wokire kirehe ndumiriri aria nabii thini wa 2 King chapter 2 Hindo Elijah oyagwo aria nabii magikora Elisha makimwira atiriri mwathi waku ni aratwarwo makimenya ino ti thauti ya Ngai ino ni thauti ya andu akimira ni njui mwikirerei kwa jameri agithugu yugite shut up I know just shut up iyo no ya andu umikiragia hau sometimes ndwagire kubishana na thauti cia andu wagire kuga atiri I know no mugambo wa mundu I have no time with those voices. I'm very busy ugo niguo Nehemia ugire tondu uria wokire kumwira ehithe nyumba ya Ngai menda kumuragira thini wa nyumba ya Ngai no Nehemia akimenya uyu ni mundu urenda kunjuragira nyumba ya Ngai hamwe na ngoma akimera I'm very busy working toria gwathire hindi no wage na barari wajira nginya tweka studio na rimwe ngakuiguira tha twathire tugicuka Mombatha uguo ndugicuka ndegeri mahoro mahina himeho but we did the show and you came back and the life continue tiga kumira ota koro ya ngoma kuma muthenya wa umuthi uga ne ndarega kumira ota koro ya andu na ne ndarega kumira ota koro ya ngoma. One thing I know ati njira ino ndiagerera ti ya muthiururuko ni njui Ngai arikia nani no ngumira no hotani tondu njira cia Ngai ciothe moista muhia ni ire kirigiriro ni ire mwihoko ni ire anja na ungimenya wari na mugambo wa Ngai ukiambia studio ungiathire hindi kwari na bara icio ciothe ko waiguire thauti cia andu na wigwe thauti cia Ngai cia ngoma ndungiri na ngari icio ni nyonaga ukiri magitengera ona tutionanaga njigua uma gitengera kana ingeka kuonera mitambo-ini ona muthi no urathi gitengera hatire kione kimwe gia kuire ona bara cioka wina mugambo wa Ngai ndukuaga no wina mugambo wa andu ni ukuaga ngoro wina mugambo wa ngoma ni uikagia moko nginya we mwenyewe ukeyuraga. So you need to maintain the voice of God and walk with the voice of God. Riu ri tugithi kurikiriria ri turore mogwati maria mokanagia riu na kwaga gukurana thauti ici ciothe ithatu ya mundu na ya Ngai na ya shaitani maria magiuka tuge riu ningi ni mundu ni ya mundu no ureciria ta riu andu aria moka ha kuhenia andu tugecia ni Ngai umariirie kuria kungi shaitani ukagehithanitie no wiciria ni Ngai urakwariria riu turore mogwati maria magiukana na ndeto iyo tuthie turikitie Joshua chapter 9 Joshua 9 from verse 1 Okay, huthu muno kiracokia ciuria icio ithatu Joshua 9 kurutia muhari wa 1 kurutia muhari wa 1
atana riri uhotani wa andu a Israeli no wamenyirwo ni athamaki a Ahiti, a Mori, a Kanani, a Perizi, a Hivi ona a Jebusi. Athamaki acio maturaga bururi-ini uria uri irima ituamba-ini ona hungururi-ini cia iria ria Mediterranean kwambata guo nginya Lebanon. Mabũrũri macio mari na mwena wa ithũĩro wa rũĩ rwa Jordan. Athamaki acio magicokanĩrĩria othe hamwe marĩ na muoroto oro ũmwe wa kũhũrana na Joshua na andũ a Isiraeli. Thiĩ na mbere. No rĩrĩ andũ a Gibeoni rĩrĩa maiguire ũrĩa Joshua ekĩte Jericho ona Ai magĩbanga ũrĩa mekũmũhenia. Magĩthiĩ magĩtũma rĩgu magĩkuithia ndigiri ciao makunia makũrũ ona mondo ciao ndibei nduĩkangu na cigekĩrwo iraka. Magĩcoka makĩhumba nguo citarũkangĩte na magĩkĩra iratũ cituĩkangĩte na igekĩrwo iraka. Na mĩgate ĩrĩa metumĩire rĩgu yarĩ mĩũmũ ona ĩkaguma. Nao magĩthiĩ Gilgali kũrĩa kwarĩ na kambĩ ya Isiraeli makĩra Joshua ona andũ a Isiraeli atĩrĩ tumĩte bũrũri wa kũraya mũno. Acio nĩ andũ maramwĩra tumĩte bũrũri wa kũraya mũno tũrenda mũthondeke kĩrĩkanĩro na ithuĩ. No andũ a Isiraeli makĩra andũ acio atĩrĩ twakĩhota atĩ gũthondeka kĩrĩkanĩro na inyuĩ na no gũkorwo mũtũũraga na gũkũ tũrĩ o gũkũ tũrĩ. No makĩra Joshua atĩrĩ ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Mũrĩ ndathoma ihenya nĩ ũndũ wa matha. Joshua agĩkĩmoria atĩrĩ mũrĩ na mumĩte kũ? Na wa Gibeoni acio makĩmwĩra atĩrĩ ithuĩ ndungata ciaku tumĩte bũrũri wa kũraya mũno tondũ tũiguĩte ngumo ya Mwathani Ngai wanyu na tũiguĩte maũndũ mothe marĩa ekire bũrũri-inĩ wa Misri. Ningĩ nĩ tũiguĩte ũrĩa wothe ekire athamaki arĩa erĩ a Amori arĩa marĩ mũrĩmo wa irathĩro wa rũĩ rwa Jordan. Athamaki acio nĩ Sihoni mũthamaki wa Heshiboni ona Ogu mũthamaki wa Bashani ũrĩa watũũraga Ashitorathu. Na atongoria aitũ na ona andũ othe arĩa matũũraga bũrũri witũ magĩgĩtwĩra twĩthondekere rĩgu nĩ ũndũ wa rũgendo tũcoke tumagare tũke tuonane na inyuĩ. Matwĩrire tũke tũmũrie mwĩtĩkĩre tũtuĩke ndungata cianyu na mũthondeke kĩrĩkanĩro na ithuĩ. Ta kĩbarei mĩgate ĩno itũ mũthenya ũrĩa twetumire rĩgu nayo tukiumagara tũke tuonane na inyuĩ rĩ yarĩ mĩhĩu no rĩrĩ rĩu nĩ yũmĩte ona ĩkaguma. Ona ta kĩbarei mondo citũ cia ndibei rĩrĩa twaciaũrire ndibei rĩ ciarĩ njerũ no rĩu nĩituĩkangĩte. Ona cio nguo citũ ona iratũ nĩ ithirĩte nĩ ũndũ wa rũgendo rũraihu. Nake Joshua agĩthondeka kĩrĩkanĩro kĩa ũrata na andũ acio a Gibeoni agĩkĩreka matũũre muoyo. Ona watongoria a mũingĩ wa Isiraeli makĩmera na mwĩhĩtwa atĩ nĩ megũtũũria kĩrĩkanĩro kĩu mathondekire nao. Na rĩrĩ mũthenya wa ĩtatũ yathira kuma rĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩu kĩa arata gĩathondekirwo rĩ Isiraeli magĩkĩmenya nama atĩ andũ acio matũũraga o hakuhĩ nao. Tũkinyĩrio hau makĩmenya ya gĩthũngũ yuga atĩrĩrĩ and Joshua could not inquire from God. Na Gibeoni magĩtũũra meruo na mũigua na kĩeha kwĩ mbarĩ ya Isiraeli matukũ mao mothe tondũ Joshua wa mbere ndathĩkĩire mũgambo wa Ngai. Koguo kwaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo consequences. Nĩ kũrĩ ruo, nĩ kũrĩ werũ, nĩ kũrĩ maithori na kũrĩ werũ andũ mageragĩra. Ona andũ aingĩ mageragĩra werũ-inĩ nĩ tondũ wa gũte thauti ya Ngai. Koguo Joshua andũ aya moka rĩ agĩthikĩrĩria mĩgambo yao agĩtũũria mbarĩ ya Isiraeli na nyũmba yao na ruo na maithori na kĩeha. Ngũkwĩra akinyĩrĩirie nginya Daudi tondũ Daudi no worire Ngai gwĩka atĩa. Ngai akĩmwĩra thiĩ ũrie ciana cia Gibeoni ũrĩa Saũlũ amekire na kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩkanĩire na mũndũ wetagwo Joshua. Koguo Joshua hau ya gĩthũngũ yuga atĩrĩrĩ and Joshua could not inquire from God. He made a treaty or a covenant with the Gibeonites. Marĩkia gwĩkĩra Gibeonite now shaitani take that opportunity. Shaitani atekaga opportunity harĩa muorono na Ngai. Koguo shaitani Ngai ahũthagĩra mũndũ na shaitani ahũthagĩra mũndũ. Ndakoria it is two parallel kingdom. So ũgwati ũrĩa wĩha nĩ atĩrĩrĩ twathĩkĩra thauti ya Ngai rĩ nĩ tũrutaga ũkombo-inĩ na maithori-inĩ na kĩeha-inĩ. Twate thauti ya Ngai rĩ tũingĩraga ũkombo-inĩ, werũ-inĩ, ruo-inĩ, maithori-inĩ, kĩeha-inĩ, irĩkanĩro na maũndũ ma gwa shaitani. Nake shaitani agatake advantage akarifage tondũ nĩ twaronwo na Ngai. Koguo nĩ ũkoraga mũndũ akiuga ndarĩ na ngari nĩ yathirire, indo nĩ ciathirire tondũ indo iria ciothe no nyende mũtumia wĩ gũkũ Kenya worship orokire
she was a great prostitute she was a great prostitute na hende ahonokire ri Ngai amwirire ucokie kindu kiria giothe wathukumite na umaraya if you want me to use you ni ahunjitie kiunjo kiria augite kweherio the shit arume onaga kiauro utari muringiti so mundu othe ni amenyete ati wora no na thauti ya Ngai uingiraga Kadeshbania weru-ini ruo-ini na maithori-ini na waithikiriria migambo ya andu ikuingiragia ruo-ini na maithori na kieha nake shaitani aona no ingira thauti-ini ya andu oka kunina kiria giothe Ngai akohete ni koraga mundu akiuga atiri ndari na ngari ni yathirire ndari na indo ni ciathirire andu maugaga ati no muthuri uranywa haria ahunjagia kanitha muna atungataga kuna indo Ngai amurathimite muno no indo ciake acianangire uguo ti kwananga nangire ni thauti ya Ngai atiganire nayo akiingira thauti-ini ya andu nake shaitani agitake advantage how acokera thutha na aruse the voice of God shaitani ndokane gitumi kingi okaga nigetha aiye onohe na orage kiu nikiekaga tungirikiria hau ri ruge tuhe conclusion topic iyo ne asinki wega few twarora thauti icio ciothe na consequences na maumirira ingira mundu wa Ngai ndimutige na ciugo ici gutiri kindu kia bata ta kugia ngwataniro na Ngai na ni wega withuthurie tondu latiri ama ya gwithima ni ngoro yaku withime umenye kana niguo wamenye ni wateire thauti ya Ngai witu ni watha Biblia irauga thiini wa ibuku ria Joeli 2 kurutia mwari wa 12 irauga atiriri return to me and I'll return to you tarora Ngai ngoro cianyu ti nguo na nita Ngai ni ngumucokerera na ni ngamuriha kiria giothe kiareirwo ni ndai kiria kiareirwo ni itono na kiria giothe ndaninire I the Lord I'll come to repay kugo mundu othe ugwetha thauti ya Ngai kuma riu Ngai ni aroka kuriha kiria giothe keriro ni thu nawe wanaigua migambo ya andu ukorwo ni hinya ugitiga guthi kanitha ugitiga kumathia Ngai ukira ucio ni mundu na ndagakohe muoyo wa tene na tene coka kwa Ngai coka utungata ta kiambiriria tocokia ngwataniro yaku na Ngai na ni ugutwarana na Ngai nawe uraigua migambo ya ngoma igikwariria we nduri ngwataniro na ngoma thiini wa ritwa ria Jesu resist the devil and he will free from you legana na mushukani nake ni agukurira Ngai witu akurathime atongie ngoro yaku na toria ngwiraga ndukana menwo ni andu imene na ndukana rumwo ni andu irume na ndukana teo ni andu ite na ndukana nyarwo ni andu inyarare we wa bata maitho-ini ma Ngai reke tutungane muthenya wa Tuesday na muthenya wa Thursday na muthenya wa Friday kesha ni ngukoragwo ngihoera andu na ni Ngai witu ni akumuonekanira na mutongie gwitu kana kuria ndungataga ni Gitengera thutha wa Eastmart Supermarket ni gukora kanitha wi hau ina ngorofa igiri ni hau niho tutungatagira Ngai na ni Ngai witu ni agukurathima na gwike maundu mega namba yakwa ya thimu ungienda kunginyira nayo ni 0710 180 200 0710 180 200 na no ngore mitambo-ini itu ya kanitha Kingdom Seekers Glorious wikire Glorious mwisho because there is many Kingdom Seekers ogwikira Kingdom Seekers Glorious ni gutukora thiini wa Facebook na thiini wa YouTube no kwandika Apostle Garoia na ni Ngai witu ni agukurathima na gwike maundu mega kiringi gutigira igwa mugambo wa Mwathani nigetha utungatire Ngai na kihone muoyo njoke ndire maririkanie mweri 7 wa Dithemba ni ndakunyita ugeni munene muno ukatungure bathi ya kanitha na ni Ngai witu ni agukurathima ni andu ingi no morie niki muragura bathi tutina migura yuke rute wira Gitengera tuokane tondu wa mwiri wa Kristo nigetha tuhote kuhoera mabarabara nigetha tuhote kukinyira andu aria matari makinyirwo ni ndumiriri ni njui kuri andu mangiuga mungiamba kugura kiwanja gia kanitha mungiaga gwika maundu maya mangi but Biblia yugite yakwamba ngoi thie bururi wothe mutware ndumiriri ya Ngai nake Jesu ni agukiguranirio Ngai amurathima mukinyitane hamwe na ithui na no nginyire na namba ya 0710 180 200 God bless you so much. Thank you. Tukurikire hau murori tuciuria no mukiuria ni ngamuriria tabarira-ini iyo ingi mukigena utuku mwega ni njitagwo Muhia wa Maingi. Have a good night. Bye.